Nĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũiguano na ũrũmwe kũrĩa wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ya ODPP ĩkinyĩtie nĩguo kũheana ũtheri wĩgiĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ateti gũtuĩka mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ no matioyagĩrwo makinya. Okay, can we ask her to... Kũringana na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Ngonga, wabici ya ODPP tiwe ĩbatiĩ gũkuithio mũrigo wa macira kwaga kwambĩkĩrwo ateti arĩa othe mekũĩirwo mahĩtia maya, ĩndĩ mũrigo ũyũ ũbatiĩ gũkomerio rũhonge rwa DCI kuona nĩruo rũkoretwo rwagĩte kũngania wũira wa kwambĩka thitango ici. Even if there was an utterance and the relevant investigative agencies do not investigate, there is very little the DPP can do. In some of those occasions, we have written to those agencies to investigate, but we cannot really direct them on how to investigate. If they decide not to investigate, there isn't much we can do. So my plea is this committee prevails upon these investigative agencies, especially NCIC and DCI, to investigate these utterances whenever they occur. Ũmwe wa maũndũ mangĩ marĩa Ngonga ekĩrĩte mũkonde nĩ atĩ wabici ĩno ndĩrĩ na cira wambĩkĩtwo igũrũ rĩgiĩ atongoria ta ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, kuona gũtirĩ wũira ũrĩ waneanwo wa kwambĩka thitango ciake. It's not the DPP who fails to prosecute. It is the investigators who are not able to get whatever information or evidence they need to bring. Like the case of former DP, the evidence was not adequate. The DPP did not fail to prosecute. We returned the file to cover the gaps that were there for us to be able to proceed. That's where the hitch is. The hitch is not prosecution. The hitch is investigations. Ngonga agatarĩria atĩ mahinda mamwe wabici yake ĩkoretwo ĩgĩkora hatĩka-inĩ ya kũrĩha ngarama ateti arĩa mahotana macira kumana na wagi wa wũira mũiganu. Rĩu wabici ĩno ĩkiuga ndĩgwĩtĩkĩra kwambĩkwo kwa macira matarĩ na wũira mũiganu. If a case does not meet the threshold, we would rather not go to court. And again, we have decision to charge guidelines. That is what that's our Bible. If a case does not meet that threshold, we can't go to court. Ningĩ Ngonga no atarĩirie thĩna mũnene ũrĩa makoretwo naguo wĩgiĩ wagi wa watho mũkinyanĩru wa gũthitanga ateti na mahĩtia ma ũcogeri, rĩrĩtana rĩa ũkinyanĩria wa mawatho merũ harĩ gũkinyanĩria iherithia rĩrĩ rĩkĩrutwo, wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũrutwo nĩ mbunge. When you go to court, there must be no ambiguity. When there is ambiguity, it always tilts towards the suspect. It will never tilt towards the prosecutor. Harĩ Nyakabeme TV, Retoroko nĩ Mbataro wa Mwangi.